Mathaa 10 atĩ ira nĩ kũrarutirwo gazette notice, kũrekĩrwo kamĩtĩ ĩyo, na gũkinyia hwaĩ-inĩ maratangatha ĩkũhĩtithio ũmũthĩ na igongona rĩu rĩarĩkia gũthira, na rĩu arorete wabici ĩrĩa ĩtagwo ya Harambee House Annex. He handũ wahutia na nĩho rĩu hekwambĩrĩria kũrũthĩrĩrio kumanagia na rĩu na nginyagia Professor Kithure Kindiki akĩambĩrĩria wĩra wake ta mũnini wa president. Andũ arĩa mekinyia igongona-inĩ rĩrĩ, makĩria atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, noguo watarĩria atongoria amwe arĩa maranyitire itemi mũtaratara-inĩ wa kũhagũra mũnini wa president, aingĩ matinekinyia ha. In fact, ndigwĩciria atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ megũkĩrĩte 50 arĩa megwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũkũrorwo na njĩra ya mwanya. Na nĩ ngwĩciria Wawerũ nĩ kaũndũ kau nĩ kuona mũtaratara ũyũ ũrĩa wahũranĩtie atongoria na Kenya ndũmĩrĩri ĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩrĩma kĩa irathĩro na gũtirĩ kĩrĩma kĩa irathĩro, kĩrĩma nĩ kĩmwe. Exactly. Ũcoke ũririkane he andũ maragwetanagio na gĩturwa gĩkĩ mbere ya Professor Kithure Kindiki anĩrĩirwo. Anne Waigũrũ nĩ ũmwe wao, Irũngũ wa Kang'ata ndagĩtarĩ, Cecily Mbarire mũmbunge wa Kĩharũ, mũmbunge wa Laikipia East, Mwangi Kĩũnjũrĩ. Andũ arĩa othe maragwetanĩtio na gĩturwa gĩkĩ no marakĩaga matinoka. No gweterera tuone ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩa